Newaki wa imwe cia barabara matura ma Makwa, Nyetho, Ndwaci, Igamba na Mangi, barabara iria aikari maugite ikoretwo ikihura kambeini kwa ihinda waki wacio ugiuka thutha wa mirurungano miene tiganite kumana na rukungu na marima maria maraihuire kuo. Ne ngumirite rucini na nidaga ngari ta mathaa meri nuru wa bara ino ituguthuka no muthenya wa muthi ndakinya na hagatu kuyu ri ndakora ni mambiriirie na magakinya hakuhio Makwa ukuwete mundu nguona nduthi tondu kumaga tukuyu nginya Makwa ona ndiũĩ kana warĩ aranji kana nĩ cirakinya gatha inyanya tondũ na mahinda maya nyumĩte ũguo na gatũkũyũ rĩ nĩ ndaigua hena freedom ĩho tondũ ta rĩu tene tũrahĩngĩcanaga na ngari tondũ nĩ ĩrorĩra bara kũrĩa ihũrĩte mĩtaro na marima rĩu ũrakoraga ngari ona nĩ ĩrora bara ĩgagũkora nginya kũrĩa rĩ na rĩu nĩ ũrona ona thaa ici nyitĩte mwana tũrathiĩ oro wega maugĩte rĩkoretwo arĩ igũtha inene kũrĩ arĩmi kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari gũkũ nĩ arĩmi a marigũ ndũma mbembe waru na ingĩ amu gũcumĩria ikinye thoko ũkoretwo arĩ mũrigo ithuĩ tũrĩ arĩmi nĩ tũrĩmaga ngũkũ tũrĩmaga matumbĩ tũrĩmaga kahũa nĩ tũrĩmaga indo nyingĩ no barabara noyo ĩrarĩ ticio no mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩona ĩgomanĩte kuma gatũkũyũ njoka matara ithuĩ no tũcokie ngatho nĩ tondũ ona ũkunderu wa ngari rĩ ti ngari gũtarĩ gwitũ ngari nĩ nyingĩ no citiretĩkagĩra kũgera bara ĩno itũ tondũ maraugaga ti arami no twĩre tũthondekerwo nĩ ũndũ wa nginya ona kumĩria iria ritũ na mĩrigo ta rĩu niĩ ndĩ mũrĩmi wa ndũma na nĩ gũkora mahinda ma ndagetha ndũma rĩ ndaimajini bara ũrĩa hana ngari guo cikũgerera kũ tondũ nĩ ũrakorwo na andũ aya andũ a nduthi rĩ ona makenda gũkuĩra indo rĩ rĩmwe harĩ ona thĩna nĩ ũndũ bara nĩ ĩrarĩ thũku mũno ta ũcio rĩu arahetũka na irio na makorobia mũndũ wetũkaga na matumbĩ mũndũ wetũkaga na iria rĩu nĩ mekũhota gũthiĩ wega tondũ iria rĩrathiaga rĩgĩtĩkaga nĩ ũndũ wa marima marĩa me bara mũndũ mũrwaru ndangĩrahotaga kuona bara ĩno na thayũ kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge waki wacio ũkinyanĩirio nĩ kĩgĩna kuma rũhonge rwa waki wa barabara cia matũra na irambĩrĩrio na kwenjwo werũ mbere ya ciararamĩtio ingĩ mũno mũno andingĩhota kũgweta ciothe ta rĩu ĩno nĩ ya kuma gatũkũyũ gũthiĩ ng'etho twĩna ona ĩrĩa ya gũthiĩ igamba nĩ tũrathondeka kuma bara ĩno ya kuma haha ka mwangi ha DC ĩringĩ nginya ngorongo ona ĩyo nĩ tũramĩthondeka nĩ tũrathondeka bara ya kuma ka mwangi gũthiĩ gatei nĩ tũrathondeka o wodi o wodi tũthiĩte tũgayanĩtie ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.